Amen. God bless you. Mother ni yarogo show. Amen. Muriega. Turiega. Mugoda to ine kana tohuje. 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 Tukiinaga. Ni ndirona mwena mudi wako ina. Keide mwere. Gutire kindu kirito gukuthita mentality. Na nende mweraga kaingi muno. Mentality and attitude makes you or breaks you. Mentality ni onyina wa perception. Ora woya maundu ora maigua. Stigma eciaragwo ni kuigua undu muru kaingi. Taru hindi atoturaga na advert cia mukingo. Oikarite nyumba gukaigua thimu o wimenye. Muri karaka huka. Ohwaini okirakirite ukimu ihua. Ukahauka. Riu akaigua muno. Tora toire na issue cia cancer. Ate he handu raigua he haibu. Hihinya waigua gathundo guthuka thibitari. Mundu rathi ya Kenya thi auma thundo akaroka guthimwo. Tondu ni waigua undu wa gukuguoyohia muno, wa build stigma, wa change your perception, wa change attitude yaku. You become weak for nothing. Now we have had corona. Na mafiu ithu turi ciana cia witikio turahitukwo ni ateti. Mara tuhitukire othe. They are men of faith. Amonire ira bondo marahibaniria tiga ithu omwe ati umuhirithia hithibirie wiki. Marahibaniria andu mugwanja ni wendo wa 2022. Wewe etereire muoyo na uingiritie guoya ta nyamu. That even corona cannot come by singing. By singing and dancing from where you are, you cannot. Tokirwara ni undu wa kurugira hau. So ithuothe we are coronarized. Yeah, we are coronarized. Ginya kimuthiere. Riu ginya mathani Jesa hota urorete hari gutari ko video kagira. Hota nire. No. Jiachirie kiasi. You keep your distance. But please be yourself. Be the real you. Tiga gutinde ko the muno because of what you are hearing and what you have seen. Be yourself. We love singing. We love worshiping. We love worshiping our God in praise and worship. So, I got to nakua. Heroboro inirona moiga ihedra corona ya hereiria kiuga gaito herie ithafuine ne moigura roboro akiuga gaito herie ithafuine reko we ne weheririo ne weheretio na riu ne we muheru ithafuine riacio ne urakuire ne okuire ne urakua ne ogokua ndukigoca Ngai hanini. Twende hiyo maneno.
I want you to sing and dance for the Lord. Yes. Na my sister Nioka, go to her back up.
Noka. Igosho igere. Todie se bene. Hallelujah. Todie lingara. Hallelujah. Todie tini kwa tini. Are you ready? Hebu nisikie. Patia hawa vyombo, kuna keyboard moja imepotea. Patia Joro, cheki. Twende. Oh, Jesus. Iko. Ndio hiyo. Imekuja. Pandisha kidogo, ongezea kidogo. Haya. Tupe hiyo. 1 2 3 haya.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Rogamo hauma. Hallelujah. Rogamo hauma. Soka hauma. Katoli kiti kusoka hauma. Tarorosho muri kaneti akoda radina. No gena gadena. Kala batara kuroro. Wena kitaba ya. Wena kitaba ya. Kirute. Ni hari cafe derai. He cafe derai mutire igwa. He cafe dera. Mutire igwa mutire tekia he cafe dera. Karo kire the ngima. Kara haicio mabũrũri mothe. Na karambĩrĩria kũrirũka. Cafe dera kau karatwenderia guoya. Getagwo corona. Rĩu na ithuĩ nĩtũrenda kũmera atĩrĩrĩ. Twĩna bendera ĩngĩ. Twĩna bendera ĩngĩ. Twĩna bendera ya Ngai. Nipe F. Kwa F. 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 Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Yesu sasa inapepea. Yesu sasa inapepea.
Appreciate the Lord. Moja. Heto mathina tutathiaga andu matangiugiriria. Oya ko ikarite thi rugama. Oya moko mere na iguru. I want you to celebrate the Lord like never before. Yes. Oya moko na iguru. Mungu Bwana sifa. Askofu, kabla useme jambo, nyumire muranga dena dena, jokire ngendaga gukwana. Nyumire muranga dena dena, jokire ngendaga gukwana. Uja murongo, wabani, uja murongo akwa. Jokire ngendaga gukwana. Uja maguru, wabani, uja maguru akwa. Jokire ngendaga gukwana. Wabani, uja kaura akwa. Jokire ngendaga gukwana. Wabani, uja maguru akwa. Jokire ngendaga wabani, uja maguru akwa. Oya moko maku he Ngai ngatho na kanua gaku ndagikemwe mwire thank you ora wothe ukihota kumwira mwire mwite maritwa mario mui namo mwite maritwa mario mui namo akorwo mwita Ngai mwite Ngai akorwo mwitaga muhonokia mwite muhonokia akorwo mwitaga mukurathimi mwite mukurathimi ehe Ngai ritwa ririo mui mwite ritwa riria umui mwire ndeka uguo ni undu wa ritwa riaku ndakugoca ni undu wa tha ciaku ndambaragia ritwa riaku Ngai kihoti yothe ni undu wa hinya na uhonokio waku ni undu wa kuhonokia muoyo wakwa hari gikuo ni undu wa kuhonokia muoyo wakwa kuri aria mabangaga uru ni undu wa kuhonokia roho wakwa kuri aria marombanagĩria waganu. Thank you Ngai witu. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. I worship you. Thank you Jesus. Amen. Amen. God bless you. Amen. Uga amen. Amen.
Mpe Bwana ibada ya makofi. Rĩu thengerera gĩtĩ gĩaku nĩgetha ũgĩikarĩre. Na Ngai akũrathime. I'm happy. So happy. Nĩ mweka ũrĩa ngwendete. Praise him. That's what I wanted. That's what I wanted. Kwa hivyo hiyo mood ya kitambo ya corona, sisi washirika wa corona tupate hiyo kitu hiyo, the taste of priesthood. We are priesthoodians. Na leo priesthood ni guthithina. Priesthood ni guita makeups. Cigaite kokigosha. Ni guteriri waku. By the way, ngumite mucii na igoti. No ndona ndikuingira na rĩo tondu nĩ ngwĩharĩirie guthithina. So ndona rĩrĩa ũgũkũ we, no ndiramaka tondũ tire na mbia. No rĩrĩa ũgũkũ. But I came ready. Ati no ndĩkorwo itarĩ na rĩo. I have remembered the time twekore Simba Center. Jane, you remember the day you used to say, Torie. Kwa tunasema nge Torie, tokangie, Torie, tokangie, Torie, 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 Torie. Beto Bwaki, Ono DJC. I remember those times. Huh? When we had the priesthood orchestra band. Hedio twari kababe rwimbo rwari na Grace, and we could sing and sing and sing. Amwe mari abadio ya orchestra muthenya atungu muno, they can make matingihota agini akuru muno, agimena twana tuingi piu, agini confused, agini makwite ta kioko, agini mathiete nja ya bururi na amwe twina haha ta Jane na Washira. So we have hope. Mutwarikia gutemwo ni undu wa muruke wa mai ni uthundukaga ringi. I'm happy we have our team. Our instrumentalists are wonderful people. So shida tu iko pale kwa DJ tu, na we are working on that too. We are solving that soon, very soon, so that you may do your things comfortably. And the orchestra band will be back here. Amen. I remember those days we used to sing Lango Lango. Lango Lango. Orchestra bendi hiyo. Amu komete. I miss that time. And I know Ashira, mnaweza kunipea hiyo kitu. Mkiacha tu siasa mingi, mtaweza. I know you can. I know you can. And I know we can. Thank you, Pastor Sir. Haujasahau vile tulikuwa tunafanya crusade hizo mambo. Anewega. Higura Biblia yako ifukuria Genesis chapter 37. Jitikirie praise team ituma mahurero himagithi wikarathe. Appreciate Sister Dorcas, Sister Jane, Sister anaitwa Sister who? Gloria. Thank you. Na our brother Washira. Job well done. Our sister Getita, thank you for coming in. Hadi. Thank you very much. Yeterio higure Biblia kufukuria kiambĩrĩria 37 verse number 31. Na arĩa me mũciĩ na maratuonera online, thank you for joining us. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere kũrĩkia topic ĩrĩa ndathomithagia Sunday. Na ũmũthĩ nĩ ndekwo kaũndũ harĩa gatarĩ kega tondũ we had an agreement na mweni atĩ ũmũthĩ nĩ pastor sawa rahunjia kana pastor Mũrĩithi nĩgetha ona niĩ hote gũikara thĩ nĩgetha cells ciakwa irejuvenate. Na niĩ ndoka ndĩharĩrie ndaikara thĩ na ndahorera. Na ndeta mũndũ gwĩtwo mweni na njĩra we have confirmed pastor Mũrĩithi on the driver's seat. No ũrĩa ndekwo ndĩ harĩa ndinamenya tondũ ndaigua ndaerwo atĩ reke irio tũnyite mũndũ wa Ngai ũgeni. Ndecira kwĩna mũgeni ũngĩ.
Ndona Bible ciakwa cioyo. Let me tell you this man. Ay. Ati nĩ kwĩrĩhĩria tondũ corona session yothe. Oh my. Caught unawares. No ndamũtindĩkĩte tũgakinya handũ. No mũririkane twakinyire ha. No ngĩririkana harĩa twatirihĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere ũmũthĩ. The blood court. Neguo, the blood court. Kagoti gathakame, the blood court. Nie kĩmera gĩkĩ tũrathiĩ tũcokereirie kanitha, tũgathiĩ tũcokereirie mawĩra, tũgathiĩ tũcokereirie taru ciana citũ imwe nĩ igacoka cukuru rũciũ. Arĩa mena ciana started 4, started 8 na form 4 nĩ magakorwo magicoka cukuru rũciũ. So I can see things are getting back to normal. Yeah? Na niĩ wĩra wakwa haha ta mũthĩnjĩri no kũruta igongona rĩa gũkũhe kĩrĩgĩrĩro na rĩa gũkũhe hope na rĩa gũtũma age gũkwama handũ hamwe. Twaririe ũhoro wa Jakubu ũrĩa oka nekĩrwo maũndũ mothe nĩ nyina na korwo hatirĩ kĩndũ we mwene afixire. Everything was fixed by Rebecca. Na nginya rĩrĩa akinyire kwa Labani ambire gũtishwo na kũheo wĩra wa kũrutĩra mũtumia. Koma na nyina nĩ angĩamwĩrĩte Rachel ti wothe mĩaka 7 ona ti wothe kũrutĩrwo wĩra mĩaka ĩngĩ 7. No rĩu ndarĩ na nyina ũrĩa wamenyerete kũmũgaidi na kũmũmenyerera. And so we agreed no nginya tuĩke independent. Did we say so? No nginya tuĩke mũndũ ũreciria na hakiri ciaku mwene. Atondũ thikũ ici ndirahunjia nĩ kwaria ndĩraria. Njĩtĩkĩria ngwarĩrie tu ngwĩre nĩ ũru kũhũthĩra kĩongo ta ngũbia. Hakiri ti cia kũhakania matũ. Tegũtũ gũkũ na gũkũ itikahutanie. Tĩrĩkĩo mũtwe wĩ hau. Asa hakiri cia kũhũthĩra. Think, don't fear thinking. You cannot die. Ndũngĩkua nĩ gwĩciria. Ndũngĩkua nĩ gũcora. Ndũngĩkua nĩ gũikara thĩ na karamu na karatathi. Ũcore na ũcore rĩngĩ na rĩngĩ. Ndũngĩkua nĩ gũikĩria kĩũndũ gĩtarakũguna moko. Ndũngĩkua nĩ gũstart afresh. Na ndio tunokĩmakio nĩ past yaku mũno. Let me tell you. Nebukadnezar aũrirwo nguo nĩ Ngai agĩtwarwo gĩthaka akarĩanĩre na nyamũ agĩtiga robe ciake cia ũthamaki robes ciake agĩcitiga nyũmba akĩwalk agĩtembea gĩthaka akĩingĩra gĩthaka arĩ na nguo akĩrorerwo na kũrĩa athire eturanĩire na nyamũ iria ciũkaga kuonwo nĩ atari nginya njaga yake ndĩahithĩkire. Asa aikarire njaga akĩmera njuĩrĩ ta cia nyamũ mwĩrĩ wothe akĩhana ta chimpanzee na thero na nyamũ iria ingĩ akĩandĩkwo magathĩti-inĩ akorwo nĩ kwandĩkagwo na gĩthomo news-inĩ akorwo nĩ ciathomagwo na akĩonerwo nĩ atari arĩa maceraga ithaka icio njaga na ndarĩ mũndũ wa kawaida arĩ mũthamaki no mĩaka 7 yathira ya mĩnyamaro. Maandĩko moigaga he went back to his throne. Rekei ndĩmwĩre kwanja kaũndũ kamwe kaira njorwa eherie thauti ĩyo njeke haha njĩkĩrĩre thauti nditũ kiasi. Gũtirĩ kĩndũ kĩriganagĩra narua ta thoni. Akorwo nĩ rwekwo thoni handũ gũtirĩ kĩndũ kĩriganagĩra ta thoni icio narua. Akorwo nĩ rwa intimidate handũ gũtirĩ kĩndũ kĩriganagĩra ta intimidation. Kende mũririkanie gũtirĩ kĩndũ kĩriganagĩra narua ta ruo. Niĩ ndanaigua ruo tondũ ndanarwara na ngakorwo in too much pain. Too much pain. No rĩrĩa ruo rwagathira ũguo imagine rũtonyaga thĩinĩ wa history not continuation. Reke njarie tondũ nĩ ndona atumia aingĩ gũkũ na managĩa twana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo nginya Bible ĩkĩgweta ta ruo rwa kũrũmwo. Did that experience but I have seen. Nĩ nyonete a woman in labor. Nĩ thomete mabuku ma process tukene hoka and the pain ĩrĩa ageragĩra
kuri mageragira ruo rwa muthenya mugima kuri mangigerera rwa mathaa kuri mangigerera ndaika no riria rinyita kana kau ruo ruu rukariganira na ndimwire uira wa ma korwo ruo niro ririkanagwo gutire mutumia ongiritwa na twiri korwo niro ririkanagwo gutire mutumia ongiritwa iri ni kamwe akauga ndagitari hinga njire yo note safi funga hiyo barabara eka kufundira kubwa na u tupe funguo ndigera kaiguo guo ringi no tamenya kuri atumia metwa na tutandatu mugwanja ta gwito twaciaritwo tuli 11 bob. Yeah, we were 11 bob. No, yes. No ni arariganirwo neru akagia kangi omothe kanitha ndirenda gukwira atiriri tiga guikara thiini wamo for overcome the pains and move on. Tiga kudwell ruoini, tiga kudwell thiini wa misfortunes iria wanagerera. Ngai niarathimaga mundu ndarumireire muthuo kigia wa Esther anyitite sabi cia ngari uguo na bagiti ya thigara kanyitaniri uguo guoko-ini kumwe na kibiriti ngimurumirira handu hanene muno ta ukigia wa Esther ngimwira we mugeitho wa Esther kinjira ii ndi mwega ngimukinyira arathi tu na ndararugama ngimura ngwendaga atiriri ndi muini mwero na ni ndungaga turwimbo kokoro no ni produce oinaga ireko ngimura anyina gospel hindu athiete uguo na nie no nyende tu oni produce ngorehere uthikiririe oni produce akijuria oina cia kwaya kana ici ingi cia kigoco ngimwira akinjira ndukinyinire rumwe ndiahotire koina ngimwira no thi gwikirira kaseti duka-ini hake akiingira na thiini ni urwarumirira mundu akaingira ona ndanakora ni akinya akiingira akihingurira kabici akiambata ngirora guo tari kuiriria kwa araika akiiriria na hau Salome akihinga gira Ngai to ndaigua ruo muno thutha ucio ndacokire akinjita na akini produce no kaundu kau gakumurumirira agithie biu na ndarugame gira Ngai ukatuma muthenya umwe ndirihirie na ni muthenya umwe ndiri farori uyu mirugi ukamirugi eno mirugi ya ndathimira de mundu munene ndina kangotore gakwa de producer nake uyu ndio ni gaceke pio akijira hey pastor na nikiuga oinaga ke gospel kana cia ndaci na umete ko gathi donya ira haka yotu I felt good ona we Ngai otume urirumirirwo ora uguo andu kana be gwitikira na ruwa ugetikia oinagira ko kwaya kana cia indi onathio kiuragia kana cia katholiki ndukanetikire kuikate kwaga ku enjoy pain ya wanagerera ome convert to joy ona we Ngai orotumo urirumirirwo ni mundu akienda umuteithie finally uria endaga ona ni urendekirwo ni kigia kioyo na ngimwikirwo uri endaga. And today we are great friends. Ona oguo no guo kigia anjekire. He made me be a part of what I am in the music industry. Pain eto uria wa todo kendo gitagiandikwo ritwa tutingimenya niki aca na ndona ya hena indo tutangimenya ni indo like now utumuru kimenya giki niki igioria ndo hamo magejera ni juice etukanetio na mai agimanjira ni ria ya afya ni mai ongerwa ya twekurwo agimanjira ni Lucozade agimagwo ni Fanta etiguo haya negereria mukefe wayo no igioka neno gutire mundu taramenya niki kogo kindu kigiaga identity kia package na kia heo ritwa mathina maria wena mo wene wa mapakire na ukimahe ritwa ungimonoreria handu matira identity they don't have any identity
In Jesus' name, I say they don't have any identity. Nyamoeno, no, okay, you could not know what is this. When we were goma, nikanuaga kukaugaga, I'm giving up. Nikanuaga kuna machira makuma for gaga. Oriogodira. No, ogete mo kefi oyo, gutiri mudu kimenya. Ikyo kana maimaya, kana giradi no, gutiri mudu kimenya ni kiki. Hihi no, ne soda right go Sprite. Hihi ne soda water. Hihi ne tonic. You cannot know what it is. Kana ne mai. No ikisho ko ho juke na gashupa gaka. Gutiri mudu te komenya ne mai metego Airways. Number 2, I tell you something. Ene madodeka wone gai. Gotire ingredients ya gudodeka mai. Ne kono sia gudodeka soda, kono sia gudodeka johi, kono sia gudodeka raibina, kono sia gudodeka boost. No gotire kindu gya gudodeka mai, raw material ya gudodeka mai gotire. Kena kuge mai gotire. No mai maya marekia kuoyo ne mundu na magai. Eje githimaine. Amongerere kire kuongerera kana rute kire kuruta rutaga. Asokaga akanyita chupa akameta tafsiri na maya mageto Airways mage mageto Highland mage mageto Keregeti mage mageto Dasani none mae o maria wanyu maya na maya nomo no todo mundo ni ama identity mage ya trademark ma brado ateginya no kinya dukaire orio orenda maya asa ndenda maya ginya ugaga ati mau e mau na ne mai no ora mathura kuringana na brad the same case is problems wa brad your mathina mau mekumego tuka your identity dia wa branding sisio na mwene thuaga na mwene ndwaraga ni mwe kuguru ku ni kuria kugandaga kai atorire tuwe moko iguro na guoko gwakwa ni kunikaga no idarecho ni nyibaganda ni ngithi kundu kweho ni ngoita kimira no ina kutura thide wa githuri you are branding na he undu itare ndamenya na ni ndiroretie mundu mwana araria ihinda inene na ndanandeithia no ni ararire ihinda inene muno no didn't extract anything tondu amuririe murimu hasari na reto aria guore na ithimisi aguore niki gikuru niki gokire mbere murimo oyo warwara na reto aria waheo na kiria kia uthimire kimenya witagwo guo ate weho githimi kiu gia guthima tuga tareu murimo ta bilharzia tuga murimo ta typhoid murimo mo understand negetho thimo umenywo ne guoyo na guo gokorwo ho na guthimwo wonwo na kiu gia thondekirwo gia kuthima niki giokite mbere eti murimo na nigetho gie ritware na nigetho thimwo wonwo ri umenya neguo na ritware raumire ku hugo gwo ngoma rutaga wira a produce ngoma ege na mifatithia na thondekero ithimi tuike biashara ngoma thondeke pathogens cia jagothenia mwiri waku hoke mundu wina umenyi ti athondekaga kakawone thogora waingira gerera ki haria kianjirie na ndungihota no okite mbere. Devil is a schemer. Devil is a schemer. Na maundu maingi ti ngoma wikaga agoikagia gwikaine kou you do it ndamwire horo hindi ingi hafuda yake handu hakuhira mugunda wa mundu daimono ile citagwo monitoring demons ikohora ndararire Kristiano ni mwene muri thina wa mahoya na kuona ngoma kila handu ginya iria ria iteka gwaku nyumba ri riko ukauga ati ni monitoring demons ora monitor okay na ginya nduri hite nyumba nikira monitor gwaku ukuruta wira nduye kuga ati ni monitoring ira monitor ki
hata mujakura ngoma daimono icio imonitaga ikarora budo oguo agathie kohora ngoma nicio horaga indo ngoma nirutaga nginya ngari ball joint otuko nigetha rucio igwe niwe yohorire buda gitonya kwa mundu mugunda ekerea turi mwene irio iria ciareirwo agiukana mecingera ya kuhita kimucinga kiria gia gotora gia kuhita akiratha buda pa igikua mwene buda akirakara muno ni undu wa buda agikurathwo agioka agikora muthuri reirwo na aratha buda akimuratha na akiagikua ciana cia ungi kimutemenga agikua kwao andu tatanda tumari akuona buda agioka wa deliverance aitungana na ngome iria akiuria daimono wikiri o niki woraga ndo yothe niki weko niki daimono agicokia atiriri nie no buda njohori nie ndire mundu njorage nie daimono tigai kunjigagirira igenyo nie ndire mundu ndoraga nie no buda mau mange niyo me ta imagine kaundu karia ngomangika ni kani nginya riu igwaga tumutumia ni oraga muthuri kana muthuri na mutumia ngoma aroraga mucio cia hanene ogwo akamenya ngothogo haha kamucie gaka ici ciana itigwo icia ndigwa nyine moshare na akeithe njera forever oho maisa na kenyina ebirira ciana icio cituka cia tuhu mworia ngoma kauga nie no kumwira ndamuriria murume ndamuriria murume mwire ndeciragia ere murume ndeciragia ogwo tu ni ogwo no gwo ndaugire nie ndahutirie mundu ku wauga te ndatumire oho nie ni johanaga ohiro ne jaji nie ndikora ngata atoriro ne borithi no ngomekirio hani taweciragie in every action you do kana you are triggered by the enemy egutindike maisha-ini utangenda gutura kana maisha-ini maria wina mwaka ndu what triggered you to have that low esteem getha ngoro ethinekane ndenda kwaria hora brandco Jakubu haria hanire tagacira na ni akora athie mudogo twarecho agikwira njira-ini hau niho muthako wambiriria hau niho buda yohorerwo lecho gukwira njira-ini tu ohoro wa Jakubu gikeno giake na ate ogithira tondu tigwo na ciana igire na mamu wao ni akua enda kamwe muno agatumira kagoti kamarangi maingi kano ni aria nyina nako kanjia kurota iroto iria ciatiringa ruthuro runene muno mathie hinde mwe athiite kumatwarira iri ngai mamuona mauga ketorage mundu uyu magikioya kanjo wa Jusufu mamuraga ngoro-ini moya ari mukorwo akiugaca tumuikiri maria mai magicoka makimuruta mona andu aici maria maguraga ngombo makimwaura kanjo he kanjo ndari naguo sande makimwaura kanjo ucio na he kanjo uria moya kanjo ucio magika atia magitumura makenyita magikioya kanjo wa Jusufu magithinja thenge makiutobokia thakame-ini yayo makioya thakame magitobokia kanjo ucio thakame-ini ukeiho thakame magigitwarithia kanjo ucio wa rangi wa mithemba mingi matitigaga hau haha ngukuhunjiria hanini no Ngai ndametikiragia gutarura totio matumite teko makione critics aku kana muthuri wako hikitie gitiga kwira ciugo kana mutumia mware ndugu agitiga guthinikania na miario ona korwo wetirwo thata ya ngware tondu ciaraga ugitwo nyumbu ukirwo maguru maku meri ni mocoto ndwiciragia uhana mwana uthekaga torarira we utiganu waku na mundu muku no kuhihia maundu macio mothe tu no mo ungirwo
hatiri undu ungi mange katiga gugwikira Facebook-ini. Hatiri undu ungi beyond that. Hatiri undu ungi mange katiga tiga undu o cyberbullying. Matiri undu ungi mangika no kagoti moyaga magaitiriria no matingitarura tondu tio matumite. The author should be the finisher. Mwambiriria wa wira no we rutha rwa kurikia wira ria wambiririo thiini waku ni Ngai. Nobody can stop. Korone ni nguhunjagirio njikaira, I would have shouted a big amen. Dogenino ni dudu yado. People may call you controversial because they don't understand what you are saying. Na riroge Syria outside the box. Riroga tiga gwe Syria tando ari ange. Riroga tuika star. Adamu ania ka odo haha. Inyo muthura gwetwo consult. Tariu ni the way I interpret Bible, the way I preach, ti ori ando mendaga hujie. Asha. Meda hujie. Nyono de na Ngai. Na inyo moino kama tare kindu munyitete no toro anyu kro muritu muno. Kuthikoria reality is what they call controversy. Na wada gutwika celeb na star tiga gwe kore andu mekaga toki nyobo ja ni provider de hare orerekeria tao titoge kore agwikagwo gya no guorio. Have revelation. Ona maitu tene gutiare tissue na no tothia kioro fatane maigo ya hau akotio gwo ikarethe nyakine ya Ngai tebe kururuka kinyo haria. The end justifies the means. Na magura maigoya ni mundu akiriria kiona kehutigeke kirondo kengeka hothagira hakiri biondi ore andu mekaga na maciragia akonju gukohana Jakubu ni mundu anyitire kehutia kigwaro thavai egekuo thara tono maigoya. The end justifies the means. Eke ndimuonie kaundu no ngena andu atatu ha kana ana Sir James ne ngena andu na ke atatu ha toka msaveri toka kama kajeni weta twikirira karwimbo hau kirira karwimbo ka kamerogi weka hiyo ewa Dada muthure no kuina muno. Na ndukaine tore ongi. We ina. Uine. Nya. Kanitera. Dada tuine ikinya rĩrĩa ina bobu ithuothe. Wone ta. Yes. Tuona huo. Adosho githe matraina we na othe ikinya rimwe undu umwe andu aya na mangeina nyimbo 10 gutire kindu kiri mukenia haha o ni undu uire ni undu anjitie kuinwa 1984 uti mundu to ikinya riu uguo na mamidro kathia ngioka na we kuinwa uguo kwanja nicio mambitie menya kinywa taikira ringi twende hiyo maneno Kurigana ne wakuma vamerereko kana ne mose alivanya wakeruka kumako wa vamerereko ike mose wakeruka kumako eko keruta ya ele okena tideka kamenya lini yakuna wa vamerereko kamenya lini yakuna wa vamerereko kole mokia na giana ngoko ikira nyoni tene ya marate ya nyina ngana we
Asha. Ha. Nete. Exception. Tondu ndareka. Ni Brad. Muti moyo gutiro takia mugeithio no kan twathiathia mukija kurehe seed. Twathia tondu nda aya no kunoga tu na matinde na kiungwano go marahitie ngingo uguo. No ni hoka mundu wathie against the norm. Wenda gutuika mundu wa mwanya thino. Don't do what others do. Uniqueness niyo yatraktaga maitho ma uri urarora. People will say the controversial dancer. Yeah, yarahiuria maguru muno. Naguo kumwe ni egwikaga uguo. Icio ni ra critics. Ni mamwire-ini. You imagine the star. Don't do it. Oh, igokwira atia. Akore koda gukua narua. Ikarore go ikarago. Thi uria guthiago. Ni wetekiria andu makomaka. No wetekiria andu makomakire kigeranio. Appreciate them as they sit down. Ogatuika muhotani weria okombo wa meciria ma andu mutwe waku. Ticoke Jakubu hanini. Andu aya ndakwira gutiro ndu mangika tiga kagoti tu maitagiriria thakame. Na ngwire kaundu kangi matingitarura Ngai ndangi matekiria na matingite. Ndimwira kaundu ona tha ici akorwo wi thi muno na njire nginya reme muci na ramana tuonera online ona kungikinya tha ici wi murenge Ngai ni ametekiritie gukana ithanwa ona rikionwo ni Danieli rionirwo rigitwo rungu rwa muti ori ndi ni horiri na akigwa mundu omire na iguru akiuga tema muti uyu no bure honge no githuki ndukahutie githuki don't touch githuki tigana kio tondu ihinda ria kinya githuki giki ne gikarehe muti ungi Ngai na marekagiriria makuwe mathano na mabanga no thururu ya gukura githuki ni amaimire matingihota gukura hau ni hawagiro gwekaga declaration kuga ndingithine kana ndingithira ndingithina kamutigo guo ndingithina nie ko tangiugo guo it's a matter of declaration ndingihara ciana ciakwa itingingatwo cukuru na kugo gugutikagire cingatwo rucio wekire urauga ate matingikura ngurega wega muno kohonoka tibure proof ya mathina kana kamo maraya gacamanagia na kawadi bora mucie maingatitwo cukuru to maikaraga broti mwe goko ni kwa mundu bora goko ni kwa mundu wa body parts yamini aya gwithima mana 10 akweyedia na tokato tengerete ugo tukite twere tukiranaga mami tare udare mucie gwataniro akuria priesthood atindaga mahoya ndari kuone iko ndamari maraina ndiko na koga kageka kauga da mami amoci tondu akona ankone omokaga ku Dedo imagine kama honoki na kama maraya maigatwo cukuru muthenya uyu umwe tondu kuhonoka ti bulletproof ya mathina no kuhonoka na gwitikia Ngai muthi atona muti wate muone uthundukaga no kiria gikure giticokaga onari Jesu akiria kiugare hari aki ini oro gihigaini kihuhokanio gioka ciakorirwo cieri gutire taringirwo ni kihuhokanio no ino ngikegwe no ngigitigara mathina maria makoraga ari athingu no makoraga ari aganu but aithu aya ni matoboraga tondu ora mehokete mundu ni uga amen matigate na ngwire ringi kagoti gaka no guitiriria tu maitagiriria thakame and I repeat it again mageragia na matingitiriria kindu kingi maraitiria thakame to ni gusteini na ni kunyita muno kagoti ni gaka na yanyita gatithera narua riu makaikara moyo ni twamuhakire giko we tainted him but they didn't kill him. They didn't kill you. Walikuchafua tu hawakukumaliza, watakuchafua tu hawatakumaliza. The situation eregotindikaga tu odegekuraga. The problems that you are going through are not meant to drown you. No, they are there to introduce you to a new dispensation.
gutwa gukuraga no go introduce fara refege abetekio nekio kagoti matingitarura. Number 3, kagoti gaka matineaga mundu ungi tigo ithe ura watumite. I don't know how they got it. Ando Jakubu maruta Yusufu gakuo gaka matiatwareire neighbor ona matiatwareire cibo matwareire muthuri uria wagatumite na akamuhe murio wake. I am telling you kire giothe giaku kiurite kire ona thoguo at an appointed time kire kire orire na corona biashara orire wera orire uri ona ngai kare ona Jakubu ona Yusufu akoro we Misiri kana we jera kana we komuka Potifaro kagoti gaku tigate kagoti tigasine kena mothe modo jora hakora kwa Yusufu ego koni arwoguo akora ko kito hana Yusufu we mwendia we mukunyarira we muthire kanu we mafuta we ra we kabiashara ra hingire ndore na keregerero ogwo wothe uratoira we kagora orwo kagoti kau karoti gaka hari ni ugukamenya one na nguo cia njera na nguo cia njera kagoti kena baba kagoti kare ona baba ndenda mundu mukuga o haria ndi wetekio wako ri ona ngai o situation ire ndiragerera ko indo cia ko iona baba utonga wako ri ona baba ngari cia ko iona baba mucie wako ri ona baba na ciana no iguthoma na rent no ukuriha na roni no ukuriha na broti no ukugura na mwako no ugwaka na promotion no yoheanaga indo icio no we wina cio. Riu thina wokeire riri Jakubu we mwene Yusufu ndai na thina otigaka ateugire ati nahano ndenda kumukania umuthi makimwira atiri kanju uyu ni kuona twawona riu tano kimenye kana niguo kanju wa muruguo tamenya kana niguo ria kanju wa muruguo nona ne hinga ne kuona mawonete asa betiko muruta riu mari anarutetwo nia noya ni ario aithe mwe kanitha kunina na gwonia brothers ni ari na ari ithe witu na makauga areirwo ni nya nyamu ta wihogorore nyamu yo murigainie no yo bueno yo kumiheretwa ni joy ni ngari yokuona baroro wewe amirora ni ukomenya nenya no nyamunea no yo anaga goko tukitenderesa hau no ho nyamwiri Judas tiko importeto ate Judas imete China ate Judas kutoka China darehetwo na Meri ari o hau aruto-ini na aroraga mwathani uguo kona ingotore githomo gigithirona ni ahuragirwo thimu eku ari umari makarikanyira aguri aroraga Jesu akona nawe uyu ma ha no ndekie kamwako ari magiruta wega nyamu itikora kunene ikoragwo nocio mu intercedaga nake prayer partner niwe weka goti kau niwe umburire thiri ciaku ciothe niwe wenyureire ngoro hoere muthuri waku ni urakoretwo agika gacoka kaigwa a ucio niwe mena muthuri ucio to ni waramuonire muthuri waku ni ice muno muthuri wako koretwo agithie githitaro ndamenye mena drokasi na ndenda hoe matigane guthikamenya ugo muthuri wake ni richambo akarekete hoe mathani ngairo yega ni gutigithania mutumia wa muthuri wa Naomi o matigithana drokasi baba unengere nyamu ayamu eruta gotu heka divati ke hokaroka TV ne diramenya ke kareragwo mundu akeria keko murakamenya ati kahigo kanuo karare kado ahika MBs kare kaya mukau mwana wakwa ni areroreire kwa ihinda na kuhindi ajekete uguo ndi ne kidathire kwira kahika kanina kika
Ge serious muno kunjira ngirie. Ukirie meme. Utanathi kuitururira mundu cia gwaku na ciaku. Uririkane kagoti kare na ariu anyina. Akoretwo niki? I told you I'm not preaching to you. I'm teaching you. Tuko darasa. Niko tutale na haleluya nyingi na nini. Kagoti kau. Wakana niko. Nake Jakubu akiuga atia. Nake Jakubu akiumenya. Akimenya kanjo ucio. Akiuga atiri. Itherũ nĩguo kanjũ wa mũrũ wakwa. Itherũ kanjũ ũyũ no wa mũrũ wakwa. Nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte. Nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte. Hatirĩ nganja Jusufu nĩ mũtinangie nĩ nyamũ. Atĩ nĩ nyamũ njũru. Akua. No nyamũ icio ci hau irorete. Kwaja tiga toguo tondũ ko mũndũ cia mwendetie iretha handũ cingĩona stage. Nigetha igayane. Na ikogana no reisi aritwo kuma ria mukuru andu matari tha ni maramenya mwana ndari nyina na mana karia kanini getagwo Benjamin gatire muru wa nyina na ni mamwendia na matirera ithe ma ndirario kune getha kuonia situations iria andu maingiraga mutumia akwiriire njira ugiuka mwana ni endio na no family imwe irakorwo ni mathina maya bari arecho tu na riu haha wi muthuri na wareherwo gikuo kina thakame na rimwe ni wega guthomaga maundu mageragirwo ni andu aria angi nigetha tu maundu turi ogeragira ukona ona ti undu. Ndathire thibitari ya Kenyatta ndie kana ni ya Sir James madwarite ni ya Elijamira ndetwo ni mutwe muno tugikinya Kenyatta casualty tugiikara kuma thaa 5 uguo nginya thaa 8 turona ndagitari ngeja nginya komena undu ucio na komena thibitari iyo na ndari mukomia ge stretcher ine kaivati no o hau twi hau ngigwa commotion uguo maundu maratengera na igaragario ngiikarira kanyamu kau batanda kau ngiona andu mareho ihenya riri ri haha ni ria accident yekeka kurareho andu aria mahatharwo mutino-ini umwatemetwo o ngai ukiturona gutu ni gucuhu ukigwo koneta kurengania ni kuniginu uria maraingirio mahana makuanirwo uria mahana na thakame na madagitari manasi ni matengera maraingirio stretcher thutha wengi yani kinyo karigosho ni mutumia kana mundurume uria makunuranetio ngirora ni njikareire gatanda haha ni mutwe ngiona ndi mundu mukigu muno na mundu occupy space ya thibitari for nothing na mundu wina urimo ngecuhuka gatanda gateithie arwaru ngiona by the way mwari nginya hau na mjoro ngiuma ngethie ngirora stage ngimatiga ni kurigwo ndarigirwo atiriri kweri thina uyu wakwa ni wothe koigwo hau kwina andu mena thina wa gikuo angi maratengerio magekirwo macini ni ma save for life na nie ni mutwe ni wega kumagara ukona andu mena maruo nginya ukainuka utathondeketwo ukehoneria mbere tondu ngikinya tauni ndiari handu ndathire thiete cyber center ha jongwa cyber center direct hata yai riu no mwana raini na mundu mutemani ogwo we ona ndagitari ngikuhura akulema unafanya nini hapa wewe ni nini ni kichwa hende he mundu ha kogoro kore andu aria kungitharwo gucokanio na ngi marenda mampute tofio to gutingicoka na wetu ikaire hau andu aria mego kwa kwehehaneria kwitaga atia kwehohoia Esther ni tu here andu meho kwehohoia ogwo amwere muhuthu aria amwere muho ona ni mendaga githomo gigithira hegatauro gaka Regina ni mendaga githomo gigithira guikara hara wabici-ini ya muhunjia ya pastor Muriithi ogwo maikarite ogwo na bagi teno na bagi de kunyito enyiteirio iguru ogwo kahumbirwo tukakura muhunjia ni ngwendaga
ndajarie nawe hanini ona kono ndagike mwe tondu mweni ndakirekaga andu riu gitumi gia guikara o uri na kwina riũa ri nginya gwa cibũ kwana mũndũ aroka gwa cibũ ũguo egũtagũtanĩtie ndaikara harĩa etereire bishop ũguo tigetha bishop akuona one you really need God ebe wewe oka hau nĩ ũndũ wa mũtu ũrenda mũtu na harĩ mũndũ ngũkwenda kuona bishop to mwana wake arathiĩ India nĩ cancer umagatanda-inĩ we arenda atĩ nĩ mwana tu ndenda o ũrĩa tu ũngĩ akwa gwĩ thibitarĩ wĩ India tũracaria namba contact tu na tondũ we ũkĩrĩ wa media mwana witũ na hĩndĩ ĩyo he mũndũ ũikaire hau nja ũguo na nĩ ararĩra no rĩ ũrenda gũthiĩ India arenda mbeca milioni 5 aikarĩte ũguo courageously ona ndararĩra nikio muiguaga thirikari ya Nyayo nĩ yarĩ na kũndũ gwetagwo chamber cietagwo torture chamber tondũ ndĩracio magĩrwo kũingĩrio na hau meterwo George na Waiganjo you should not be like that. Crying cannot prove your case. Biblia yugeta makaria mamaita 80. Stop crying. Crying cannot solve your case. Asha na amenya ngwatanĩro ĩ gwaku ũkanjia gũthua mũcirika wa mbere yake ũrenda ũthigĩrwo kama na hau thĩinĩ ũkĩte waigua nĩ manjia gũkinya waigua gũkĩhoyo na hau kauma ũkĩte ũguo agocwo Ngai mwarĩ ithe witũ akumio yarokumio ngoma nĩ endire kwĩgocithia na kũgũrũ kwĩhana no nĩ mũhote no nĩ ndĩrauga nĩ mũhote no endire kwĩgocithio thaa 5 wacha ujinga nĩ sympathy ciake ũretha namenya ũguo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũnyita kagoti ũkaiga it is true nĩ wateirwo it's known ndũrĩ mũthuri na nĩ watigirwo no gũtigwo na ciana ũguo nĩ kũĩkaine cio ti ũndũ wa gũtũma wĩyohe gĩcuka rĩu tũthiĩ ũtirĩ ũira ũngĩ mwathani rogocwo kuma ratĩo nĩ ithe wa cege kaĩ nĩ ithe wa cege nginya ithe wa cege kaũntĩ ngumo tarĩ kaũntĩ ũguo kuma ithe wa cege andiga ohanĩtio ũguo nginya ngui kainama na imwe nĩ ũndũ wa ithe wa cege na ũira wa depression nĩ mũira wa depression we araruta ũira tarĩ Ngai no nĩ kũgũrũka niona rĩrĩa thirarĩ na hitho witũ rĩrĩa mũthuri wakwa ihe mĩrigo angĩatie akĩnjiga arĩ na hitho witũ na ningĩra Ngai ũcio nĩ ithe wa cege ithe wa cege Ngai ndakurate ĩyo nĩ depression nacio irimũ iria imũthikĩrĩire cikauga amen hallelujah aca we kagoti gaka rĩ kagoti wareherwo rĩ kaguoni ũrĩa gekagwo tathomera mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ndenda mũkinyũkie want you to overcome Jakubu agĩgĩtembũraga nguo ciake tambo nyitĩra haha hĩndĩ itũ ithuĩ tũrĩ anake mũngĩatiganio na girlfriend wayaga mbica ĩrĩa mwana hũrwo ũkarenga guoko gwake ũkarengara gatagatĩ kenyũ gake ũkamũtũmĩra kenyũ nakorwo nĩ mwanyitanĩte ũkarenga ũrĩa guoko gwake guokĩte ũkamũtũmĩra marũa na kwandĩkĩra ũkapack ũgaca andũ a thikũ ici they store those things memory icio nĩcio imũragaga ona ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciainagwo nĩ Kariuki wa Gangara maugaga njokeria mbica ciakwa na marũa na njokeria reheco iria ndagũrĩte wana nginya pegi ciakwa cia gũcuria nguo yani wetagio kila kitu
wetagio ereso wagureirwo pegi. And I love the gesture. Todo ni kwenda kurikia nawe. Omothe kinya kuri atumia mehaha na athuri, muthuri ni akuire no mbica ciake irio sitting room, mbica ciake irio bedroom. When you go to bed, the image you see is your late wife. You'll never heal. Hutapona. Marwa mairu mi mara waru mirona mo mwendo waku wa the UK ono mothe umastikite handu mito-ini oriri. Na mari na ngoro thece na itimu uguo. Akimena message maigite uira. Ya irumiria warumirwo. Go and delete all those messages. Delete all those bad memories. Jakufu ni negata demo hiyo hiere. Arehero kagoti kena thakame. Mondo ana disappoint, mondo ana kuruma, mondo ana kuhat, mondo ana kwaririra. Kau ni kagoti ga thakame. Tiga gukaiga nyumba. Don't store it. Tiga gugacuria. Tiga gugacuria sa. Asa. Maha ego ekatia. Akuga atia. Agitemburaga nguo ciake. Igua. Agitemburaga nguo ciake. Akihotora tama wa ikunia njohero. Aha. Agikirira murio matuko maingi. Tathikiriria. Akirira murio matuko maingi. Oguo kiria kare. Muthuri uyu mwega na mugi anyita kagoti karia ka marangi maingi ka murio ekira hanga. Akaivu yake. Tene koderio na gagariri kana muru wakwa na thakame kwaja ndanuga kahurwo nginya kena thakame na thakame no mutwe-ini wake oi ni ya murio ndoi ni aburi ndoi ni aburi kogwo na kira kirariria Jakufu tikio kiria kira aragire kira tikio amwanyu ha kiria mugire kagira gitiare kianyu na mwana atunyitwo ithanwa ariraga ni atunyo gacuma no mucerie kumweheragia ugwatini. Unanipata sasa? No dwararira arago mundu ngimwira atiriri muthuri Jusufu ti mukuo ni kagoti ke haha tigega aigo ikana tugoti twa thakame wina hinya wina riri you can recover you can overcome no tuikio kiria wari ringi no ngiga kagoti gaka you become useless ogothia te mundu witu akioha tama wa ikunia njohero ithe dia mwiro horo wa tama riu ni ayo hatama wa ikunia njohero tore nyuma naguo haha riu kuma hau ni a declare riu ni njitagwo Jakufu wa maithori nginya andu ni moi dada ore muriri ida sister nginya ona gutanjitie kuinwa ati Ngai baba jeteka tonyo ikenyi dada wa maithori ni eyohire tama wa ikunia njohero Father, my God. Nie jitagwo ndugu machozi ndugu kiriro. Nie wira wakwa ni kurira. Ta imagine mundu tariu kihariria ri nyita. Yo hata mari. Yake. Kurira no akorwo kiuga reke. Ona ukioha ni uramenya urenda kurira. Kurira ai. Reke ndio he. No ndukwanjia kurira mbere. Nwena ne bado nikigukire mbere. Nikigikuru. Oguo ni wana we naguo we. How can you prepare for that? Now kauga share this video. Tondu urarira ke? Bura. Unaria nini? Ona singithira ni matwiraga. Ciathira ukauga nigucoka. Na atwira tucie. Ate bado ciathira ukauga nigucoka. Ukaba in a while. I'll be right back. Tari news. Ugathi ukagura ingi. Ugacoka ugatest ukauga ni dashoka. You should avoid that. Tika kuyoha tama ate dayoha akiyoha tama gikatia akiyoha tama ikunia njohero agikiririra murio matuko maingi nao ario ake othe na iritu ake othe magiukira makamukiria maithori no akirega gukirio akiuga atiri tathikiriai na munjigue wega haha yani muthuri urarira agakirio gukarema na ni muthuri ciana ti mutumia ni muthuri Miriam muthuri ukurira ne ohete fiu na ararira undu atarakira na ni muthuri
athuri na magukujika yugu thi muhore ta more muriragia kwaje gutire kindu kiuru ta muthuri angerera ciana cione avoid to show them ona Musa riri aririre Ngai amwirire ndutige kundirira uraririo niki yandu ayo tongoretie mangiona no wega wa Musa ndaririire haria mari ambite guthike heri-ini uguo akiririra na hau Ngai akimwira akiririo niki nducoke rimwe maithori ni mokaga ona muthuri omwainite ugite te hekiriro getuire kiriragwo ni muhunjia wao ni ndu wa kigongona akagwa na rimwe ndirikanaga muhunjia ucio ni ariraga na ni wega but tiga guikara ta Jakubu ati you cannot stop matuko maingi nakirio ndakirire akiuga atia asani gutura ndi ona maithori ngurira nginya ngathiko. Can you imagine? Haha ni honderera kurikiria githomo giki. Ka imagine muthuri ugwitwo chairman mundu akiuga ngurira nginya ngathiko ni mundu watua matua ndigeetikira anymore ndikeiyukia onari ndikeyenda onari na tama wa maithori ndikuhora omothe njokire kuwira atiriri ta kunjura kahora tama ucio ute rather than declaring ngorerera ng'ania nginya ngakua rekire show ready ni mutumia mwarauga ena miaka 60 na toire ariragira mundu matiganire ewa miaka 40 na ni arigire gukahika ni undu wa mundu mwe wa mutigire at age of 40 na akiuga I hate men wandagenda kuona rume handu ni undu wa mundu matiganire 20 years ago no we okirega gukinyokia okeoha tama urire ugitaraga hathara ria wagereire takire mundu wathire hathara ta ithe wa mwana mpotevu unagereta murugu indo icio ciothe ng'ombe na mburi na ngurwe na ngamira na ng'undu na gutiri kindu giacokire na acoka ni ngiamuneire cio ni warume yes kindu mwega agereirio but utadu ndio ikono ndirakuhikitie njoke njukire rucini mongora ndigũkwenda hura wero utadu niguo kue hai aikono muthuri ni akwira ndegũkwenda ikono mundu akwira ndegũkwenda ikono wabutwo wira ukue domanyona ndo mwe mandikanaga matirifota nawe mafatariti ni product yaku production ile rehaga tu na itoka siga na idia mathiko mandu aria ciandikite very few no andikwo ni mathiko maitonga na makahurwo mbica andu aria marandikitwo ni mutigairi andu othe marutaira kwa mutigairi ukona humira andu 17 mena ke hatoka wira ni kainama no ne hinya uigwe ati gitonga kira kirandikite ndrokasi mbica yo ngene yakyo gutiri kwa hivyo kifutwa kazi wagiro kuririkana mandiko maugaga atia ati uri magariri ni oyo ugathi ungi secretary wako atagwo mweni iki ukade mufuta wera wagirairo gite kiu giaku kia wabici eria toto gite kiu giaku ikaragira wabici ojere atere bishop waugathie ndire wera neguo wona wega Ngai akurathimire hau twarutithire wera no itanathie njetekeria njeke okaundu njeheria gite giki eheria giti hingurira music hau hanini ni ona mboyagia abori rwimbo kuu uria nginya uikoroka gethe gwathire kigitonga kana tai mogoroki mundu akoria ureka uguo ne kinene wera wabutwo omwere tondu nie nyumaga riri-ini uyo ngathia riri ungi nogothi ndathio toini ungi ndathi ko introduce to another level not to abreria maithori hau on the online live na wera drokasi share ndafuto bishop ni andugamia wira without notice na nini ndironaga ndariri tondu he kaundu kagwetetwo ni ndabacini ko riu nda connect nda connect dots na ndona nikiurauga ngurira nginya ngakua ero ndo kasi tutige kurira aca ngurira nginya ngakua akorwo hana ni urehitite kiundu kira winyitiriire ni uria gia guturire ona ngine mwana murugu gitiga kuruma your own son gitiga kwira kiugo na riu nawe tuitio kurira nginya ngakua kana ni mamu wanyu akuri rejectire no getua matuo na kaibaga kwa nyundu gakinya ukorera nginya ngakua ikoguo ndu muhuthu wainuka umuthi dio nyite kagoti gaka ga thakame na tone ka muruguo ikama undu meri ugakahurwo gathere ugageke atia
kahoro gathire thaka ucoke goko keherie mucurio-ini kuria ukoragwo nguo iria itekeragwo cia tene nginya cia nyuri gaikie na kuu muikarania na keimba ndagaga maithori na ngomwira ciugo ndito kiria gitumaga tuthike amami tuthike acucu tuthike ciana citu tuthike atumia itu tuthike athuri aitu tutimathikaga ni kumamena twekaga uguo nigetha macakaya mathire ungimwenda umuige haha macakaya matigathira na nikio o mwaka tururunganaga hari hakuhi na mbunge mbirira-ini ya Kenyatta tondu athikirwo koni athikirwo gutingikoragwo mucamanio August koni athikirwo tutingire nginya mucamanio ucio dawa no guthikwo dawa no guthika kiu gitumaga ucoke ho tondu muikarania na keimba ungithambia keimba kianyu kiige ku nyumba macakaya matigathira macakaya mathiraga gwathikanwo kiria kiragucakaia no muthe ngorera nginya ngakua na kwa avoid mathiko a situation that you should bury a relationship that died it should be buried biashara wendete igekua bury kindu giothe kiara in your life igekua bury thaisi ni matangatho ma mathiko ni turatangatha biashara irarutagwo ni ngirithi biashara iyo irari ya kwendia nyanya biashara iyo yakuire hindi ya corona mahoya na mathiko ni umuthi hwaini ainuka mwiri uraruto ngoro-ini yake mwiri uraruto ngoro-ini yake mochari to ni kuo ndeto icio itoi yes mwiri uraruto ngoro-ini yake umuthi na mathiko megukorwo witikio-ini wake arohuruka uhoro wira ucio mwendo ucio ngumo iyo riri ucio akoti ugukurira nginya gakua Jakubu akimena life Jakubu rimo kire togo ne ko jiguira thakana nego thagumia ne mathiko murahareria zaweria are you preparing in a burial today mwere ucio ni uruto ngoro-ini na nikio mundu in bitterness no akurume hatari gitumi mundu titikanite ndikahiri ndimenyaga niki twanana tuhini twendete kumenya thaa muno atumia eri makuite nguguo manogete maumite kundu getagwo gwa kabingu nginya niro na ngone iracuga tondu mundu anoga nenjagia kuigucia na ni twina njeri itu ngikangira mutumia mwe ni thaa cigana hani hakuhi ngutha kija thaa ciaguthie korere ndinogeire ni angia nguthire ndiamenyire kigatuma mutumia ucio arakare muno no ndanene handagimana ndamenyire minoge iri ari nayo na hihi kwiyuria ngutura nguaga ngu gutiariritaga na kurio thaa no korwo ari sawa koni handu ikaire the kana ko ngari-ini yake ni angianjirire thaa kana koni ni andu ake wira maunaga ngweroreire ni angianjirire andu ingona makuguthukira tiwe uma na uru murigo ria kuite ndoi na uru ona mwa nyuki kimuria kiundu agukome muno ene ki we uranjuria tondu maundu maria mirigo ira wi nayo no ngirora tari bururi witu kwihindikira kurakinyite andu makakorwo othe matitikanetie kila mahali ni matusi kwa ngati kwa nyukwa kina ngati kiau irumitheri ti president ni ararumana MP ni mararumana wathi bunge bishofu nitang'oa hiyo kioski nifunge zote jinga hii yani siana mokamo mea hau mokamo oyo mama uate na mararumanira vejo igere araba siana yani andu othe magakorwo me in a mood ya anger keme hau kana ku ya yani ni maundu maria meko na mathina maria meko omothe die kana haha hari andu amuranga ni muigwe kahinda gakuya giciko muhate kiugo thumu ni muria kiugo kiayagwo kwaya thumu mukaruta wothe nginya rurua ruu kiugo gigatigwo giathera tathii mwike ogwo muthi toyai macembe
toya ihiciko na hurubaru we ngoro we hakiri we meciria kweheria kirurua kiu gigitwaragwo na kuu mugunda otherwise guikara in anger mundu ari kuhutagia hanini akona tari irima ria thuraku aikirie kuguru nginya akarigwo ni kinda gwika na nikiona nginya guku farando matatu kaundu kanini tu maumire kurwa road rage kiroho nyonaga ruraya ato ahituka tu mundu na ni ngari na ndu wa mwika ukona aya karaga kagaga tagati aronetie na iguru na ndamenya rera u kana na nyine hau kana riki mwina mamu anyu kana ciana ciaku no ni ngari tu ciingira no kariko karaka uoya gake na riki ona roro ya karaka unu mutumia ukariko ginya mutumia yani ni anga ithedi akori ndakuito ndimo injilisti kuone bishop umwe haha gethura itukimira ugu tukingiro ne ngari va hedo guteri ngari cia batoni aikorokirie gacici uguo akira mundu ucio chura acoka akitheka kinjira mundu wa Ngai Nairobi ni hinya kuhonoka biyo ni ndakenete aikorokirie uguo chura acoka kirikana bishop kinjira mundu wa Ngai Nairobi ni hinya we korwa ati we biyo amwe anyu hama ogorona makite tama sister magora ya Yesu uroma kora buroti ma iguru aigireire goko gacuma-ini gaka ka farada ini ugo akiruma mundu second from mwena uria wana ndokiuga ni mwari wa ithe witu ma na angi magurukaga mero ni muhonoku wanu magwa the jeri na muhonoku ganokia raini ni yaku ya muoyo ngekanya no karagera hau ugemeone athira mega athira ndakuhiriria Ngai mutumia ucio ndai na oru ti ateti muhonoku ne kabuti ne kagoti ga thakame acurĩtie ha he bitterness ararĩrio nĩo he mũndũ athũire ũhana tawe nĩkĩ akuĩte ũru mũingĩ ũguo no angĩhona ũmũthĩ mathiko kagoti kau ga thakame nĩ gathikwo kana kahũrwo gathere tangatha ũmũthĩ I will not hamper bitterness na Ngai nĩarĩhanagĩria Ngai nĩarĩhanage na nĩweka wage kwĩnia tiga kũhana ta mũgũrũki ũrĩa wetemengaga mbĩrĩra-inĩ we mwene. Don't cut yourself. Kademo yathomagĩra wĩra wa low breathing nenda gwatuĩka wakiri mũnene mũno no kahĩ kao gagĩthaka nja gakĩringwo nĩ kandenge intentionally nĩ ũndũ wa kũmanyarara kahĩ kau gagĩkua na maciarĩtwo marĩ erĩ tu agĩũkĩra akĩoya mũcinga wa ithe akiuga I will revenge my young brother agĩthiĩ gwetha kande ya mĩũrage no rĩrĩa njĩrĩirie gũthiĩ ũguo akĩnjia kũririkana nĩ ngũmũraga na no ngũnyitwo na no nguohwo na my brother ndekũriũka no niĩ nyenda gũtuĩka wakiri nyenda gũthoma nduĩke wakiri na ndarĩkia gwĩka ũndũ ndĩreka will I ever be a lawyer akiona no I'll never be a lawyer so ndigwĩka ũndũ wothe ũngĩgiria ngathiĩ kũrĩa nyendaga gũthiĩ agĩcokia mũcinga wa ithe agĩthiĩ akĩraka ndeo I forgive you amwe haha matigatuĩka what they wanted to be because they are on a revenge mission they are cursing day and night mararoga mũthenya na ũtukũ kuroga na angĩ matarĩ irĩko mwabanga mũrĩana no marĩ kamĩcemanio ya erĩ mũbangire mũrĩana no harĩ o erĩ marĩ gucania ũka we wona atĩa niĩ ũguo gwacirwo niĩ nguonaga twambe tũikie petikoja tonamenya niĩ njĩtĩkĩirie thĩna tondũ nona petiko nĩ influence na gũcoka amenyeke kĩũndũ gĩkĩ karie gĩake rũciũ magakũblock we wamenya nĩguo maragwĩkire they become your enemy noguo nĩguo thũ thondekagwo ũthũ umaga hau na nĩkĩo angĩmwĩra special elder priesthood tiga kambuni na andũ a gũkũ if you want to work with outsiders nĩgetha mũngĩkamena na gũkũ ũrĩa safe no aruta wĩra na arĩa mũtindanagia ngware ndĩũragagĩrwo nja rĩrĩa mũkamena na mũkamena na nginya kanitha ngware ndĩũragagĩrwo kũ ũguo ũrenda gwĩkeka na andũ a kũndũ kũngĩ
Niye no tohoraga biashara na kaa na ndemuri wa biashara. Ya tufanye biashara na nyinyi. Hata sijishughulishi. Niye kama hujagere wewe uko tutekana yani. Kuna onoreje kagawe ni wekaga no wekaga kungi na andu angi. You work with my competitor. Anadigeda uke gwakwa tukihitani. Usikuje wewe. Tosoka turehe bara icio ha. Adhabahuni. Kana dirauga sense? Yes. Mutenshikana watu wanne hapa wa mama wanne mobia carbon. Haria gakagwira inyuothe no mukarigia guku. No yagoguo murekaga lakini munaniharibia kanisa. Munaniharibia kazi yangu. Nigetha muthondeka wanyu. No mwanyu hau no arikorwo mukora. Amohiuria muga ya hana tani. Hana bishop. Like father like son. Ona sade digatho makou. No. Akira muthuru akanitha kou na nigu aratwikiri ogo. Akira mutumi akanitha kou. Wenda kuruta wira tika kurutana na your sisters na brothers. Haria mukahitania forever. Tika kuhe mwari wanyu ko kana mwana wa mwari wanyu ko mwandike wira-ini gwaku. Muhe mbeca ige wake. Finally mutikaraneria na your sister. Ugatu kotho wa ki family. Tondu riro kenda kufutana ni ukafutana. Na koti uguo egutura kunyariraga wira-ini na ndungimhota kumufuta nduka affect family. Uguo no akuyege kana ukagetha irie kwenda na ndungimuingata tondu wa mwari wanyu kuria mukuru. Na wa muingata bara ya family ya jia. Hau. Ona mugathi mucemani wa family nyina wonenda na kugeithia. Nyina ukiahitukite. Ni afutire my daughter. Matogire magitia. Kwaje gwaga atirira atuira huthagira mwana wakwa. Ona mwana wakwa ni warugamia irocio wao. Macoka mamufuta. Mundu wanyu akuhoya wira muigire. Oya ngiri ya 15 muigire mpesa. Lakini usimuleta kwa kazi yako, umeroga familia. Waroga kwanyu, mukomenana biu. Uguthukia kanitha. Dana kyo anake ngamethera wira kore ndore mena kambuni guku ngamandikithia kuo. Mathi makaiya hurubaro ngamagatiga kindu kuna. Riu oka kanitha aikara haha na ni arona ore arathukiria wira haria agakunguma uguo gukihothwo uguo agacomoka. I have lost very many young men here. Mona itonga irira mandikite guku. Kwa mimi hata sitaki matajiri wa huku andike wa vijana wa huku. Andikeni wengine. Kwa ti uguo arikuhithagira haha ukihoywo. Hita koro ithuothe nituthi mbere ya Ngai akarora ukona. Nyanyongoa. Why? So me, I do connections. You come from to me asking for a job, I'll direct you somewhere. Somebody else in the company will deal with you, not me. That's what you call hard. And these are the dynamics. Serious ones. And I really love teaching you. Where do you go to more and again your sister? Tika ko employ her daughter. Yene vieri iru ni ruo nene. Watu bila tukirana na mwana wamba itomia kenana. Without talking to each other. Without seeing each other eye to eye. Don't do that. Don't try that at home. Did you hear me? Ugende kwa ira wa muci tia wekira nguo cia munduzi. Ana maruta ira misi haha. Tweterera gitonga kiume wekira nguo cia kana wehura macerofi. Nyaga cionera Facebook. Tamuheko. Muinwe tamuheko andikite muiretu wa wira. Aracoka kahega kege kanini gathi na thiini gakoya album ya muiretu wa wira gokana metha-ini. Gakajia kuonera hau. Muheko akara kona muiretu wa wira kirite thuti yake na gakinya ihiga ugo pavement akahurwo bica kinya na Godfather. No warare wira kweli. What can make you be a good person? What can make you have a good relationship? What can make you ever keep your friends? Have boundaries. Have boundaries. Saturday kuthomithia joints. Joints. Onako emurata wako kiasi kiriko. We must have limits. Limits. Ndwagirwo ukegwa kwa ume na igoti ria kwa tutondore twindugu. Teru twindugu kinyoki ukamucina ciana cia kwa gwetia safi. Hoya ngari uthie. No. At the end of the day, you'll be enemies. Enemies. But ugiga mipaka kidogo tu. Kidogo. You remain
a good friend to your friend. Are you learning something? Oikona murata mwefuri atona agikinya gwaku kagakinya bedroom agaikarira oriri waku tondu uria mundu especially sisters ari ithe maitu ari ithe tutone mariro hocio atino na senator ngethi kwa Grace nimendugu munathia nginya bedroom nikuo mekwariria maikarire oriri. Danger is coming. Tondu ndetoire igathunduka hau rira kanua gagate mboro timwe tondu he tunua tuhokaga tukarekia mboro timwe mboro timwe igwire gikomba kana imwe gwire ngara kana imwe ti igwe bypass kanua gathie loose ndeto cia gwaku irio kaigwa you won't believe. Okay, kila gwaku kaigwa eti gwe yakwa ndiramiona hii koi kwa drokasi ti drokasi ngui musiko si kwa mweni watch out. Muthenya ora igatu kureho karoko ikareho na bagi ndaruku na kunyuguto ikanyuguto uguo iguru kana ineo Eliodi arehe ta muthuri hau niho akamenyera te ciana yo admin acitware ta muthu itigai mitugo engi. Keep some distance. Gari ciciro murona guku na iria ifara ituragio nego keep ona watho wa ndereba ugaga 7 meters away. 7 meters away. Tarogama MC 7 meters away ni taha. Takinya kuma haha. Othie ti oguo 7 meters urugame. 7 ni twajia guthii uguo riu no kinya uguo gukinyaga tuthie ongadira mukuhiriria ni turathie ende mukuhiriirie na no turathie tutirogamete we are moving ona kukinya mutino uri arugame uri mwe ndena chance ya kurugama itana mugutha koguo ngumukuhiriria ta makinya mana no ni ngurugama ndi kumugutha na thutha. I'll never backbite. I'll not backbite. Ogikona backbiting, roho wa backbiting umanaga na gukuhaniririo. Tondu ndungibitio. Na ndungiruta kanua uikia karome ucokie. Tenda hara kanua karo magoka. No nginya korwo umaha. Ndio muthia haguo. Konya kuira. No, 7 meters. Twende. Thie, we are moving. Everything is moving on. No to go kama pate na mabash. No to go taidania. No to go kwamba na to kwamba nile. But there is. Are you getting me? Am I teaching you something? Haya. Karathe mudo wa Ngai. Ngorekeria chapter 46 verse number what? Number 20. Let me confirm with my Bible tigathome handu hanene. Ako orete kanitha nuko hegwo ni dada kana ndugu ingi. Come back to church. Just mature up. Just mature up. Wewe ifalifio shoke. Sio kitu ya kufanya 28 29 30. Nake Jakubu agikirekia Juda. Nake Jakubu akirekia Juda. Athiage mbere yake kwa Yusufu. Athiage mbere yake kwa Yusufu. Nigetha akonio njira ya guthie Gosheni. Nao magikinya bururi ucio wa Gosheni. Nake Yusufu akiohithia ngari yake. Agithie Gosheni agathaganie ithe Israeli kuo. Thikiriria haha na mundu ri hanini. Muthenya ni wakinya Jakubu atoiri areraga akirio ndarakira arakirio no oragani aria no maramumonithia na ni gwakinya hende ni amenya morio ti mukuo na ni agirwo atorwo Misiri itora rereta go Goshen kuria morio afangite maikarage ta thikiriria ya andu a Ngai akinya Goshen ni onire morio ni we uyu ageka atia Yusufu akiohithia ngari yake agithondekwo atungeithe ndoma Yusufu akiohithia ngari yake agithie Gosheni agathaganie ithe Israeli kuo agithaganie ithe Israeli kuo akimumirira akimuhemberia ngingo ikeria akimuhemberia ngingo akirira ihinda inene amunyitite ngingo oro igwai nginya muonete bado no arare nginya korete muoyo bado no arare
Ongeiga maisha ma kurira, maisha ma gutihio, maisha ma kuiga maoru, maisha ma gutihia ndu, maisha ma kuimena, maisha ma kutara hathara, nduri hingo gakena ona riria munyaka ugoka. Ngwira atia ngoro yaku nguga atia persistence breaks resistance. Ongea rufao taruru uruthwe uguo na rufao rungi ni mwaki rumaga. Murango uyu nawe wa cuma ongehura maita maingi hau uraringa muno no hari tuika soft na hatuike. Resistance, persistence breakaga resistance. Ongetoria ngoro yaku bara-ini, utorie ngoro yaku kiaha-ini, utorie ngoro yaku macira-ini, utorie ngoro yaku argument-ini, utorie ngoro yaku rudeness-ini, utorie ngoro yaku gutara hathara-ini, utorie ngoro yaku na argument na macira ona relationship. Finally gutuika gatuika weak. Ona riria gugoka munyaka ndukahota kuhando. No wahuthire, no wainainire, no wayumbire, so you cannot be anything. Ona family iri hana hegi kuria guciragwo o muthenya, family iciragwo muthenya. Muthiro mwanjirire ningi na mutumia kwaingira nditoro nyone ingira direct aikarire oriri uguo nyone ikarira nimenyaga nici yanjagia kuria Ngai niki njikite ningi baba tondu ino ni hegi. Riu athuri tacio finally ona ringi mutumia ndauma na cira no to ni amenyeririe ngoro eno uguo ona gondo tocio akahaho aririkana ki handu haria. Riu Jakubu anyita murio Yusufu ngingo marira arira Yusufu ndararira we arira ihinda inene muno arekia kiuga atia. Ta imagine muthuri ucio ari muthiru biu na nini onekaga oti ani arekia kiuga atia. Nake Israeli akira Yusufu atiriri, nake Israeli riu jina Jakubu akira Yusufu atiriri, riu ona ingikua ti uru. Igua handu amwira ni ndakena riu nguriraga kari murio nguriraga thuti ngurira turato murio to celebrate the couple turianire. Ta imagine araria o cia giku ni akinyire ku give up in life ndari kindu arenda guku thi ni akuire. Ta imagine thutha na ni muthenya wa mbere ona ndaramuria ni uri mutumia ni wageire ciana gwathire atia ni atia mwekanire kagoti warutirwo atia ona ndanamuria magwikire atia wokire guku atia gukoretwo atia nduri mukuo na tonderirwo wi mukuo ri gwathire atia ni magutigire wi mukuo kiriuka ni nyamu yakurite nyamu wahonokirio no atwekire week muthuri uyu atwekire week ahothira athirire anyita murio akauga riu na ingekua ti uru riu reke ngue athoma pastor riu ona ingikua ti uru, riu ona ingikua ti uru kuona ati ndikuona uthio waku, kuona ati ndikuona uthio waku ndamenya ati no utuire muoyo, ndamenya no utuire muoyo. Thikiriria, that's all. Ona ndikwenda thome ringi. Yani ngoro yahuthire kiria erirĩirie no gukua. Nie ni njui haha hari andu me ngoro-ini teo that all you miss is death, all you talk about ni gikuo. Ona na maratuona ma online-ini kuri mundu wi hau na ni kyo daimono ya suicide eyorite bururi uyu. Every day there is suicide. Andu itora meruraya nginya mena opportunity cia kuoneka ta mathire kuria ndothe meriragiria guthie America na London na Australia na Germany na naku ni mareyuragira kou tondu ngoro yake yonire maruo akimaiga ta kagoti karia gathakame atoire ariraga ona no ararira na kiria erirĩirie no gukua. He handu hagakinya Ngai agikurehera irathimo no atwikire wiki riu thaa ici ndukia afford kugura nyama no ni tondu wa stress hiyo gakinya refu ya kuhota kwigurira ndagitari akora kuhingira tondu wa developire merimu ingi hendo ngikinya komboka na ndege ndagitari akwire health yaku ndegwitikiritie ku fly hindi rathi gukinyanira tondu wa weakness iriogereire na ma problem maundu mariogereire magagutua weak to handle the blessings. Amwe irathimo itika enjoy onari because they will be weak to handle the blessings. Makoma hana Jakubu uterira morio thinjira uterira morio ngoriraga kari uterira morio jakira uterira morio ngoda kuria kena ni ndakena kuigua kwa jate morio ati to muoyo uri wi munene guku thondeka party to celebrate na ni ocio kagoti ni nguhura. Can you imagine
he did enjoy. Uria mamuciari wa mundu akigwa te baba ni ndanenehire aruge na iguru uguo ndakenire ni ari muthiru etereire ogukua ndamuhoera Ngai mutikakinyererwo ni hinda tariu aterera Ngai agoka gukurathima te nduka enjoy nginya kirathimo kiu wakora waumire nginya magego wageire mirimo mioru atona Ngai akinya gukuheira tondu we maguru ni mageregekanire yani no afere gecukanire ata ciana ciaku igoka kuhika na ndukamenya ona nduka enjoy anything ndakania roho cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakania ngoma yako girio kene ndakania roho wa kagoti ga thakame gũthamaka ngoro-inĩ yaku ndawatha ndũkagĩa na mwako ndaimono yothe hana kagoti kau ene memory ya gũkũrĩria roho wothe wa gũkũririkania failure na disappointment kũgũa na kũnyararwo ũkagĩa na mũthingi thĩinĩ waku ndũkagĩa na mũthingi thĩinĩ waku ndũkagĩa na mũthingi thĩinĩ waku ndũkagĩa na mũthingi thĩinĩ waku ndakania roho ũcio ndũkagĩa na mũthingi thĩinĩ waku ndũgakũrehere mĩrimũ ndũgakũrehere kĩeha ndandiclare kĩeha kĩu ũragerera gũthikwo ndandiclare disappointments to your disappointments. I declare problem to your problems. I declare sadness to your sadness. I declare failure to your failures. Rĩrĩa Ngai arĩũka gũkwarũra ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna hinya ũgacelebrate kĩu gĩaku wĩrĩte nĩ gĩakuire wĩra waku ũrathirire nĩ ũgũcoka tondũ Jusufu ti mũkuũ Jusufu ti mũkuũ. Your business is coming back. Your business is coming back. Your job is coming back. Jakubu ti mũkuũ Jusufu ti mũkuũ wĩra waku ti mũkuũ kagoti gaku ti kendie. Menyerera Ngai ndagatua gũgũcokeria wĩra ũkona ũranyitirwo nĩ depression. Ngai akenda gũcokeria wĩra nĩ warwarire mĩrimũ ya ndawa every day. Ngai akenda gũkwambararia ona ndũgakena ndatangatha gĩkeno nginya ũgakua. Arĩa maugĩte atĩ ngũrĩra nginya ngathikwo niĩ ndamera mũkũkena nginya mũgakua. Arĩa maraugĩte ngũrĩra nginya ngathikwo ndandikire mũgũkena nginya mũgakua. Mũndũ wothe augĩte ngũrĩra nginya ngathikwo ndandikire egũkena nginya agathikwo. Mũndũ wothe augĩte ngũikara na kĩeha nginya ngakua mũkenu nginya ũgakua. Arĩa marakorwo nĩ hinya ndandikire amanjia gũcokererwo nĩ hinya wao. I declare your energy to come back. Ndandikire atĩ nĩ mũgũcoka position-inĩ cianyu na mũgũcoka back to your position mwena hinya ũrĩa mwarĩ naguo mbere. Ndandikire mũgũcoka to your position mwena hinya ũrĩa mwarĩ naguo mbere. Mũndũ ũmwe wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ ndarĩ wa mĩaka 40 rĩrĩa Musa anjĩrĩire itũũra na rĩu ndĩna mĩaka 45 na ndĩna hinya ta ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo nderĩirwo. Ndandikire ũrĩ hinya ũrĩa mũraoparĩtaga thĩinĩ waguo it shall be maintained, it shall be renewed, shall be rejuvenated to operate under the same dynamics in Jesus mighty name. Lift up your hands and thank God. Inua mikono yako shukuru Bwana. Ĩra Mwathani niĩ ndikũrĩra nginya ngakua. Nĩ tama wa maithori nguohora nĩ tama wa kĩeha nguohora nĩ kagoti ga thakame ngũte nĩ kagoti ga thakame ngũte na ngondigũgate tondũ nĩ ka mũrũ wakwa nĩ kũhũra ngũhũra thakame ĩno ĩthire nĩ kweheria kweheria thakame nĩ gũthika ngũthika kĩrĩa gĩothe gĩkuũ nĩgetha tigatũũre na maithori nĩ kweheria kweheria kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma njoke na thutha nĩ gũkena ngũkena ithenya rĩa kũrĩra ndikwĩoha tama wa maithori ta Jakubu ndikwĩoha tama wa gũkena kene nginya ngakua. Oya moko maku igũrũ thiĩ mbere ya Ngai. Declare joy is your portion. Mwere niĩ ndigũthinĩka na ndigũkua. In the name of Jesus. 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 Nĩngũrekia kĩeha gĩakwa. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Ambĩrĩria gũthambia kagoti gaku. Ambĩrĩria gũgatheria. Ambĩrĩria gũte. Rĩu ndĩrenda ũjoin ciugo cia bishop. Ambĩrĩria kũrekia andũ. Ambĩrĩria kũrekera. Ambĩrĩria kũmagweta na marĩtwa. Ambĩrĩria kũmohera. Ambĩrĩria gũthika kaburi ĩyo. Ambĩrĩria kũrũgania macakaya. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
makuo-inĩ, yume kĩeha-inĩ, yume macakaya-inĩ, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. I am feeling convinced. Majority ya amwe marugamite haha, thina waku ni andu aremirwo ni kurekia. Thina waku ni andu aremirwo ni kurekera. Tondu macio ni maundu meri ngurani, kurekia na kumahe distance. Oguo twerwo kumaiga haraihu. Yes, they failed you. Yes, they conned you. Yes, magotihirie no no aramirwo ni kumaiga haraihu mario hakuhe nawe. Oguo kironda kiu magitaruraga makihutagia o muthenya na ni kuri angi makuhitiirie muno and you were not able to forgive them. Direnda woe moko macio na iguru. Probably ni arataku, ni family members, ni mutumia, ni mundu ucio wero waguteire, ni maitoguo, ni babaguo, ni business partner, ni neighbor, ni mundu mwakoragwo nake very close. Oya moko macio meri wambiririe kwira Ngai na wire ngoro yakwa rekia andu acio marekere. Ni ndamohera ni mambihirie, but I disconnect them. I forgive them. Come on, release yourself, release yourself, release yourself from them. Disconnect in the name of Jesus. Disconnect yourself in the name of Jesus. Mwadhani netwamarekia, netwamarekera, netwamarekia, netwamarekera. Agine hakuhe, agine arata, agine family, agine brothers, agine sisters. Na nimatutihirie, agine akanitha-inĩ, agitwatungataga nao, agine akĩgongona-inĩ, agine amĩnjĩri, agine aini. We release them today. We release them today. We release them today. We forgive them today. We forgive them today. We forgive them today. In the name of Jesus. Na maruo macio, na mitangĩko ĩyo, na mbara icio, na gũthĩnĩka kũu, na kagoti kau, rĩu nĩtwagatheria in the name of Jesus. Listen to this. Or to in that mood of prayer. Listen to this. Amwaito. We are not victims. Agotihio ni andu angi. Tikagoti gaito karehetwo kena thakame kuri ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtihĩtie enyewe. Nĩ ithuĩ cause ya ruo rũrĩa twĩna ruo. Ni undu twekire tukifail. He handu wari na matanya ugika mathabu maku ũru makifail. Biashara ikigwa, relationship ikigwa, we niwe kagoti gaku akayuririe thakame. Riu uturaga wi blamaga, niwe wathukirie kihiko giaku. Ona gukiario we ni wo blamagwo, na warora ni wonaga ni nie ndatumire mutumia wakwa thie, ni nie ndatumire muthuri wakwa kue, ni nie ndatumire ciana ciakwa ifero. Warora ni wonaga yes, I am part of my mess. Oya moko maku na iguru. Forgive yourself. Gutire kindu kia bata ta kwirekera we mwene. Wirekere. Forgive yourself. Ngai nĩ nderekera kũrĩa ndafĩrire. Amwe nĩ tũngĩathomire mũno, no nĩ ithuĩ twarire kĩrathi, nĩ ithuĩ twaregire cukuru. We caused ourselves some of the problems we have. Amwe itũ nĩ ithuĩ twatũmire tũrumwo nĩ ũndũ wa
mahitia maria twekire. Come on, lift up your hands and forgive yourself. Forgive yourself. Oigire moko macio mutwe, oigire moko macio odikire mbere ya Ngai. I forgive myself. I forgive myself. Niberekera mahitia ma biashara kugwa, mucio guthira, kurwara, nibetwarire, niberekera. I will not cry, I will not mourn, I will not expose my heart again into pain. In the name of Jesus, I forgive myself. I forgive myself. I forgive myself. In the name of Jesus. Mwadhani kore ake aitu nimerago tuhinguraga na ihenya, gugatonywo ni ngoma, gugatonywo ni mathina, gugatonywo ni mbara. Tuteithie kuhinga mirango iyo, tuteithie kuhinga mirango iyo, na tumikire igera, tumikire cuma ati ndingitonyeka uguo ni anybody. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for hearing our prayer. Moko macio iguru, appreciate the Lord kwa makofi. Bwana makofi, makofi. Amen. May God bless you. I say God bless you. I'm expecting to see you Sunday more glorious, more cheerful. Todo you do show them and expecting back Joseph wa kuriora kwite Timoku. You are getting him live again. You are Joseph legi moyo. Fiashara ya kutigo. We are kutimoku. You cannot get kutike when we already koyoraga. At the Ginyarega go Kadakena. Now we were cheer up saying Joseph is alive. My Joseph is alive. Okenaroga kuga Yusufu akwa Timoku moyo. Na nitokona na keriki. We are akwa ni uroka. I'm overcoming my situation. Uga amen. Deda kora adhima. Adoreme nda kora adhimiro maudu mao. Kindly. Okay, haha. Na arua. That is who? Samuel Wahiti and Stanley Nyaga. Okay. Okay. Mwathani ni thengio nĩ ũndũ wa kũrathima mũthuri ũyũ na wĩra ũcio arambirie na corona, hĩndĩ ya riũa, hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya mĩnyamaro, hĩndĩ ya kĩng'ũki. No ti itherũ nĩ arehe mũro wake wa mbere kana matunda make ma mbere ma mũgũnda wake. Ithe witũ nĩ kĩrĩkanĩro mwarekanire nake agĩkwĩra wa ndathima nĩ ngeka ũũ. Rĩu baba ndagĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima, wĩtĩkĩre wĩra ũcio ũthiĩ na mbere gũciarana. Ũguo arehe maciaro ma mbere, arehe gĩcunjĩ cia 10 ona umithio riumaga mũgũnda-inĩ ũcio. Rathima wĩra ũcio Ngai, ndũkareke moko make maũnũhe. Nĩkĩo ndamahaka maguta ngĩtĩkagia atĩrĩrĩ, ti moko maya nĩ marathime na kĩrĩa gĩothe mekũhutia nĩ gũtherema gĩgũtherema. Moko maya nĩ gũciarithania megũciarithania. Kwĩ moko mahukagia indo ciamo no maya matikũhukia. Athia hutia wĩra ũcio Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere o toguo ũrambĩrĩirie. Nakĩo irathimo ciaku Ngai tũrĩmuragĩra ta mbura imũtongoretie imũtheretie nĩgetha ndakanathahie wĩra wake. Ngai witũ ngĩmũrathima nowe ũgũkũria wĩra ũcio nake tũrĩa kũgocaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Deda, are we still on? Deda kwĩra andũ arĩa me online Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ gũtwĩrorera, nĩ wega nĩ gũkorwo na ithuĩ, nĩ wega nĩ gũkorwo mwĩ our priest church online. Mwathani amũrathime, tukutane Jumapili saa kama hiyo mahali hapa and God bless you. We are happy for you. We are proud of you. God bless you.